Makiaria hindi ya mĩhang'o ya kuhura njeki arimi mwena wa Ituru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya mũhuro kaunti-inĩ ya KIAMBU, atongoria matiganĩte nimamenereirie mũmbunge wa gũkũ Gabriel Kagombe kũrũmĩrĩra tharĩkĩro ĩrĩa yatabanirio ciumia 2 hĩtũku na ĩgĩcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mũtwarithia ũmwe wa bodaboda. Kagombe akuruhanĩtio na gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũcio gũkĩrĩkana nĩ arathũkirie rithathi akĩhũthĩra mũcinga ũrĩa arĩ naguo na njĩra ĩtarĩ na kĩharĩro, kũrĩa ningĩ andũ erĩ magĩire na nguraro njũru. Ndoka kũhoya mũhera tondũ nĩ ndamũteithirie mbaũ, Kagombe karatuĩkire ng'ombe ĩroya mũcinga, tũtiamuoire oye mũcinga athiĩ akarathe ciana ciene, twendaga oke aturutire wira. Atongoria aya arĩa mararĩ hamwe na gavana wa kaunti ĩno Kimani wa Matangi moigĩte nĩ ndeto ya kĩeha mũtongoria gũtharĩkĩra mũingĩ ũrĩa wamũthurire na njĩra ya kwĩyendera. Rĩu makĩenda rũhonge rwa ũthuthuria kũhĩka mĩhang'o ya gũkũrana nĩkĩ kĩarĩire kĩngĩ. Gũtwara mũcene kwene mũcang'ang'ĩko agathiĩ kũraga mwana wa mũgiĩki. No ĩragwo ĩngiugĩrwo mbuniaka rĩu ũcio rĩ ucio abatie mbu. Oho nimendekithĩtie mũmbunge ũyũ akorwo akĩhũngwo mahũri magĩtarĩria mũndũrũme ũrĩa wahũrirwo rithathi ndakuruhanĩte na gĩcanjama kĩu amu we arĩ mĩhang'o-inĩ ya wĩra wake wa ũkui wa bodaboda. Rĩu agũrire ibĩrĩrĩki ate momboka na ibĩrĩrĩki moima Gatundu magathiĩ kĩrĩa magathiĩ Gatundu North magathiĩ Thika. Kai andũ aitũ nĩ tũgũthiĩ ũguo ndũmwĩre ahũna humbĩre nda kau tiga itu gagwĩciarĩra nĩ kene gagũcirĩrĩrwo nĩguo. Arĩmi mwena ũyũ ona kũrĩ ũguo nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa mbembe cia kũhanda, bataraitha, tũcui o ũndũ ũmwe na mĩũngũrwa ya mĩkorobia ĩrĩ ta njĩra ya kũmahũra njeki kĩmera-inĩ gĩkĩ mbura ĩrathiĩ na mbere. Ithuĩ tũtikĩũragĩra wĩra barabara ĩno thibitarĩ twambĩrĩrie na thibitarĩ ndĩrokire gũkũ gũtirarĩ macini ya kũhũra andũ mbica ũngĩthiĩ kũrĩa Gatundu. Ndathie macini ĩrĩa ĩkũu njerũ nene njega. Mwena-inĩ wake gavana wa Matangi augĩte no egũthiĩ na mbere na mũbango wake wa kũhũra arĩmi njeki ona thengia wa gũkorwo agĩtũngio ũregani nĩ atongoria kuma kaunti ĩno. Inegene rĩu rĩa thibitarĩ rĩarehwo nĩ wa Matangi nĩwe wakua ndawa, gũtiarĩ magavana mangĩ, gũtirarĩ ma MP mangĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.